Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV, uhoro mwega riu wi haha. Turakurehera Theophilus FM online handu ohothe haria uri. Na riu no hote kwamukira Theophilus FM na njira huthu kugerera thimu yaku ona kana laptop yaku. Hihinya Google na wandikiriitwo Theophilus FM na nigukurehera rurenda rwa Zeno app na uhote kwamukira tafarira citu ciothe na kiugo kia Ngai imwe kwa imwe. Theophilus FM, Murata wa Ngai. Murata wa Ngai. Murata wa Ngai, kuhunjia kiugo gutara andu a Ngai, kuhegia andu a Ngai na kumomereria meterere o Ngai. Theophilus ne murata wa Ngai, kuhunjia kiugo gutara andu a Ngai, kuhegia andu a Ngai na kumomereria meterere o Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
mukiriega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi ni muteithitio ni Ngai na mukarahurwo na mugaikario ni Ngai. Ni mutinditio wega ni Mwathani Ngai uria twendete na Ngai uria twaragia uhoro wake. Ngai witu aromurathima muno na Ngai witu aromuhotanira muno. Twi thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai na twi thiini wa utungata ini uria tuhetwo ni nawe ni Mwathani na tugacokeria Ngai ngatho muno ni gutwarahura muthenya wa umuthi ni gutindania na ithuĩ muthenya wa umuthi na twitikiria tuingire kigongona-ini giake githeru nigetha tumucokerie ngatho tumuteithie tumukumie ni tondu ni Ngai hamwe na ithuĩ. Rekei tuhoe tucokerie Ngai witu ngatho ni tondu wa muthenya wa umuthi ni tondu wa gutwitikiria gukorwo twi kigongona-ini giake na ni tondu wa kureka tu tuigue mugambo wake. Rekei tuhoe. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarũrũkaga, ni njũĩ wi Ngai ukoragwo hamwe na andũ ake. Niĩ nĩ njũĩ ndũtiganagĩria andũ aku arĩa makwĩhokete. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ũhotanagĩra andũ aku arĩa makwendete. Nĩ njũĩ nĩ ũtwaranaga na andũ arĩa matarambararia mĩhianano na andũ arĩa mataragoca Ngai ng'eni. Nĩ ũrũaga mbara igũrũ rĩa ũthingu na ũtheru waku, na nĩ ũrũagĩrĩra ũthingu waku na ũkarũĩrĩra ũtheru waku. Ithuĩ tũtũnganĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday, tũkĩambĩrĩria mahoya maitũ ma rũcinĩ. Twĩrirĩria kwambanĩrĩria nawe kiumia gĩkĩ, twĩrirĩria gũtwarana nawe kiumia gĩkĩ, twĩrirĩria kũrutwo nĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma. Nderirĩria ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndagũthaitha ũngitĩre niĩ hamwe na nyũmba yakwa na kanitha ũyũ ũnengerete. Tũgitĩre maũru mothe ma caitani, tũgitĩre maũru mothe ma ndaimono, tũgitĩre mĩbango yothe ya caitani ya ũrĩa mũũru. No tũgitĩre hamwe na ciana citũ cianake na cia airĩtu. Ũtũgitĩre hamwe na ciana citũ iria tũrathimĩte nacio. Twĩrirĩria kũgĩa rũgendo hamwe na ciana citũ, tũtirĩcitigaga na thutha. Nĩ tũrĩtwaranaga nao Jehova ona me kũraihu na me gũkuhĩ nĩ ciana citũ. Twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndagũtĩĩa mũno ndakũũria wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, tondũ twĩ nawe rũgendo nĩ rũkũhũtha, twĩ nawe nyamũ ndĩani itiĩtũnyitũkia, twĩ nawe tũtiĩhorokera njũĩ-inĩ, tũtiĩgũa marima-inĩ, ona tũtiĩcinwo nĩ mĩaki, ona tũtiĩtũngana na mĩkora barabara-inĩ. We wĩ Ngai. Thĩ ĩno nĩ njũĩ nĩ kũrĩ makũnyararĩte mũno, nĩ kũrĩ maragia ũũru waku Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na magetĩkĩrĩka nĩ andũ arĩa matariĩ tao, magathikagĩrĩrio nĩ andũ arĩa matariĩ tao. Rĩera rĩrĩ twarĩtheria na twarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, tondũ nĩ rĩthũkĩtio nĩ amena Kristo, nĩ rĩthũkĩtio nĩ andũ arĩa mataiguaga Ngai na matendete Ngai. No ithuĩ twahoya rĩera rĩrĩ rĩtwagĩrĩre tũgĩgũtungata. O rĩera rĩrĩ no rĩo tũkũhũthĩra tuge wĩ Mwathani, rĩera rĩrĩ no rĩo tũkũhũthĩra tuge wĩ Ngai, rĩera rĩrĩ no rĩo tũkũhũthĩra tuge nĩ ũhonokanagia na nĩ ũgitanagĩra.
niĩ nĩ njũĩ nĩ ũheaga andũ aku security njega, ndĩ mũira nĩ ũgitagĩra andũ arĩa wendete, ndĩ mũira nĩ ũrũagĩrĩra andũ arĩa wendete, ndĩ mũira nĩ ũhotanagĩra andũ arĩa wendete, no ndahoya kũhithwo mũno nĩwe. Hithĩra kanitha ũyũ nĩ tondũ nĩ waku, hithĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa TV nĩ tondũ nĩwe ũkĩneanĩte, hithĩra kĩgongona gĩa Theophilus Church nĩ tondũ nĩ wĩra wa moko maku. Ithuĩ reke twagwo ho nowe wonekane ho. Rĩu andũ arĩa tũrĩ nao ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndamaiga moko-inĩ maku. Tũracokia ngatho nĩ gũtũgitĩra matukũ macio mathirĩte kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte nao o mũthenya wa Friday, na tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ Ngai. Ambanĩrĩria na ithuĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, tũhũthĩrie mĩkĩre ya maũndũ, tũhũthĩrie mĩonere ya maũndũ nĩ tondũ wĩ Ngai, no tuĩke wa kũ-provide kĩrĩa gĩothe kĩbataranĩtie thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ indo ciaku, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mũrĩithi mwega. Twerirĩria tu o ũrĩithie meciria maitũ na ngoro citũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũrĩithi mwene hinya. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa ma, reke tũtikanyihanyihĩrwo nĩ wega na ũtugi waku. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma, thĩ ĩno ĩiyũrĩte thĩna, no nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũtehokete Ngai. Twĩ moko-inĩ maku tũhe thayũ no tũhe gĩkeno, twĩ moko-inĩ maku tũhe hinya. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ngai nyeni na tũtikũinamĩrĩra ngai iria iraria ũhoro wacio, tũtikũhoya ngai cia mĩhianano, tũkũhoya Ngai ũyũ twendete na Ngai ũyũ twĩthurĩire. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twĩthurĩire, Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We wambirwo mũtharaba igũrũ, ũgĩkua na ũkĩriũka, no kiuga wĩra nĩ warĩka. Twĩ moko-inĩ maku, ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ mũrĩithi ũrĩ tha, ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ mũrĩithi ũrĩ ũhoti, ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ mwene thayũ na mwene hinya. We wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya wareka tũgomane rũcinĩ rũrũ. Twagomana nĩ tondũ wa gũtwenda, twagomana nĩgetha tuge gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũgoca tiga we, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twagomana haha nĩgetha twanĩrĩre tuge wĩ mũtheru na nĩ ũhotanaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya magomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndatheria meciria mao na thakame ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na mũcukani na Saitani. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ, no ũyũ Ngai nĩwe tũgũtũrĩra. Morutani nĩ maingĩ, aheani a kĩrĩra nĩ aingĩ, no we wĩ Ngai. Wĩra waku nĩ mwega na nĩguo twambararia na kũrĩ we. Ũmenyerere na ũgitĩre, na aruti wĩra waku ndũkareke mathĩnĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ithuothe twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Watiaima tawa
magwatio adugiri nyingĩ rĩu maikaire makomete ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka gwatiaimata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio hakuhĩ mũhikania nĩaroka nwarĩkinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria gwatiaimata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ twathĩka no tũrathimo twaga kũgĩa na nganja gwatiaimata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio gwatiaimata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio Haleluya. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ atũrathime mũno mũno na atwĩke wega. Mũrĩ o na thayũ wa Mwathani, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Petro mahinda marĩa akanire Jesu amũkanire na mĩromo. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ndwarĩ thĩinĩ wa Petro, tondũ niendete Mwathani, no amũkanaga na mĩromo nigetha egitĩre kũrĩ oragani. Mwathani atũiguĩrĩre tha mũno
na tondu thakame nĩ yanungĩte mũno hĩndĩ ĩyo Jesũ oragagwo, na tondu itũra nĩ rĩarũrĩte mũno hĩndĩ ĩyo Jesũ anyitirwo, Petro ndarĩ na ũndũ ũngĩ no kuga ũrĩa niĩ ndimũĩ. Nĩ kwĩgitĩra egitagĩra nĩguo nyonaga, na nĩ gwĩthara etharaga. No harĩ gwĩthara nĩ tũkwendwo tũthaithe Ngai tũtige gwĩthara na mĩario ya ũrimũ, tondũ twĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai. Hĩndĩ ĩyo Petro etharaga, Roho ndaikũrũkĩte. Hĩndĩ ĩyo Petro etharaga itũra-inĩ rĩu, Roho wa Ngai ũrĩa merĩirwo arĩ we mũteithia ndokĩte. No ithuĩ twĩ ihinda-inĩ rĩa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa Ngai witũ ekũnjaragĩria na ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Petro, nĩ ngũkuonaga we ũrenda kuga ũrĩa gũtarĩ nĩ tondũ wa gwĩtigĩra. We ũrenda kwaria maheni hau ũrĩ nĩgetha wĩteithũre kũbutwo wĩra, nĩgetha wĩteithũre maũndũ-inĩ marĩa makũrigicĩirie. Ririkana we wĩna hinya na ũhoti kũgerera Roho Mũtheru wa Ngai. Uga ũrĩa kũrĩ, aria ma, na Ngai witũ anjĩra ngwĩre na mũgambo mũnene warie ma. Nĩ njũĩ nĩ ũrahenania wabici-inĩ, tondũ nĩ ũrarutwo mwena wa mũhuro ũrorio mwena wa kĩanda, ũgetha maheni nĩgetha ũtigwo hau ũrĩ, ũgetha maheni nĩgetha umagario kana ũtige wĩra. Nĩ kũrĩ maheni marĩa ũthugundĩte, nĩ kũrĩ mĩbango ĩrĩa ũbangĩte, no bangũra. Mwathani arokũiguĩrĩra tha na akũhe ũũgĩ. Mwathani arokũmenyerera mũno, no tiga kwĩgitĩra na mĩario ĩtarĩ mĩgima. Tiga kwĩgitĩra na mĩario ĩtakinyanĩire. Tiga kwĩgitĩra na ciugo cia maheni. Nĩ ũgũkana Mwathani Ngai waku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgũkana Ngai ũrĩa wendete. Na wakana Ngai ihinda rĩrĩ, ũririkane nĩ woima thĩinĩ wa orotha ya Roho Mũtheru. Roho wa Ngai ndarenda maheni. Roho wa Ngai ndarenda itherũ. Roho wa Ngai ndarĩ na mũthutũkanio wa iruka. Mwathani arokũiguĩrĩra tha. Wara ũrĩa wĩnaguo wĩra-inĩ, wara ũrĩa wĩnaguo mũciĩ-inĩ wanyu wa thoguo, tondũ nĩwe twĩtwo administrator wa estates ya your parents. Wara ũcio Ngai ndarakenio nĩguo. Bwana asifiwe sana. Roho ũcio wĩnaguo wa kwĩgũtha gĩthũri, tondũ nĩwe ũroretwo igũrũ nĩ ihĩĩ cia nyũkwa na arĩ a nyũkwa. Tigana naguo ũige thĩ. Roho wa pride ũige thĩ. Roho wa Ngai ndakae kũgirĩka nĩ tondũ waku. Petro akanire Jesũ maita matatũ, na makirio nĩ mũirĩtu, na akĩmakio nĩ andũ a itũra rĩu. Na nĩ matuĩrĩtie makamenya nginya mwarĩrie wa mũndũ ũgwĩtwo Petro ũrĩa ũtariĩ.
menya Saitani nĩoĩ mwarĩrie waku na nĩoĩ nĩ ũrutaga ũira no koiga wĩ mũhonoku. Ũcio nĩguo mwarĩrie waku. Menya Saitani nĩoĩ nĩ ũthomaga kiugo kĩa Ngai. Ũcio nĩguo mwarĩrie waku. Menya Saitani nĩoĩ ona nĩ ũhoyaga mahoyo teithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ona nĩoĩ nĩ ũtongoragia maũndũ maingĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũcio nĩguo mwarĩrie witũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩrĩndĩ nĩ kĩrĩkinya handũ gĩgũthitangĩra mwarĩrie waku, kiuge na mũhoere wa mũndũ ũcio nĩ mũndũ wĩna Ngai. Mũthomere wa kiugo kĩa mũndũ ũcio nĩ mũndũ wĩna ũũgĩ mũingĩ mũno wa Ngai. Mũtaũrĩre wa kiugo kĩu nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũcio nĩguo mwarĩrie witũ. Na nĩ wagaga gũtaũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. No nĩ ũtaũkĩkaga nĩ tondũ wothe ũrĩa wĩho, rũmena rũrĩa rwĩho, rũthũro rũrĩa rwĩho, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Mwarĩrie waku reke ũmenyekane. Mũhoere waku reke ũmenyekane. Ona reke kũmenyekane nĩ ũrĩ thiritũ no Tatu Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tondũ na Petro rĩrĩa Ngai ekũrutaga ũhoro wa Petro nĩ rutĩtwo maũndũ maingĩ mũno ũtukũ wa ũmũthĩ. Gwatuĩkire mũndũ ũrĩa rĩ marĩ rũmwe na Jesũ. Mũndũ ũrĩa rĩ mwarĩrie wake rĩ onake rĩ nĩ ta wa Mũgalili. Mũndũ ũrĩa nĩũĩ andũ acio ririkane no monaga Petro akĩũngania mĩgate ĩrĩa yatigara. Andũ acio no monaga Petro akĩgiria ciana ithiĩ kũrĩ Jesũ akorwo arĩ ũmwe wa arutwo arĩa magiragia ciana ithiĩ kũrĩ Jesũ. Andũ acio menye kĩng'ang'a-inĩ no monaga Petro akĩguthũkĩra Bartimaeus nĩgetha ũkĩahonio na maitho. Andũ nĩ marĩ na ũira waku na ndũngĩhota gũcenjia. No ndũgakane Jesũ Kristo ihinda rĩrĩ nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Ndũgakane Jesũ Kristo ihinda rĩrĩ nĩ tondũ wa gwĩtigĩra Ayunani, Ayahudi. Bwana asifiwe sana. Na Sadukai na andĩki marũa na Farisai, hinga cia wĩra wa Ngai. Ndũgakane Jesũ Kristo ũhenanie nĩgetha ũtonga waku ũke moko-inĩ maku. Nĩ waigua we? Roho wa Ngai nĩ arakuona na akona thugundo ciaku ciothe iria ũgũthugundĩte na iria ũthugundĩte. Ũira wothe wĩnaguo wa maheni ũtharie wandĩke ũrĩa kũrĩ. Mwathani akũiguĩrĩre tha na akũhe hinya na ũhoti. Ngenagio nĩ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake niĩ nawe, tondũ aihũragĩra mũndũ diet ĩrĩa ĩmwagĩrĩire ihinda rĩu. Bwana asifiwe sana. Diet ĩrĩa kwagĩrĩire rũcinĩ rũrũ, menu ĩroiga ũguo. Haleluya. Ndũkae kũguoyoha warie ndeto cia maheni. Ndũkae kũguoyohio ũgarũre ũira ũrĩa wĩnaguo. Ndũkae gũcenjia muonere waku wa maũndũ tondũ mwarĩrie waku nĩ ũĩkaine. Ũira waku nĩ ũĩkaine. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ ũgũcario nĩ andũ arĩa mwana matha nao ũthamaki wa Ngai, na nĩ megũkũria kaĩ wathire kũ. Menya nĩ mataũkĩtwo nĩ mwarĩrie waku, tondũ nĩ woimire iria-inĩ na ũgĩtiga gũtega ciũngũyũ, ũgĩtiga maitũguo,
ugitiga thoguo no gitiga andu aria mwari ndugu nao. Uguo ni kuga ngwataniro ya rika riaku ni woimire thiini wayo. Ukiingira ngwataniro-ini ya Utatu Mutheru na riu arata na andu aria makurigicĩirie ni megugucaria, no mahe uhoro uria wi wa ndugathondeke uira wa maheni, ndukae gutuo ume kanua-ini ka Ngai. Mwathani arotuiguirira tha muno. Hindi ya kwaria na mihehu mugathikagiriria, hindi ya kwaria ndi gatagati-ini mugathikagiriria, ndikage andu kanitha. Bwana asifiwe sana. Na hindi ya kuguthuka mugathikagiriria, mutigake kwaga guka kanitha. Mwathani arotuiguirira tha. Nduturagio ni ngima o nawe, ona haria nyendete gakima ndikariaga hindi ciothe. Bwana asifiwe sana. Ni ucenjagia diet o nawe. Niki gitumaga tungicenjia diet ya kiroho tuone ta muhunjia witu agwire? Niki gitumaga tungicenjia diet ya muiguire wa maundu maria tutarenda kuigua, tondu ni hari maundu mundu endaga hunjirio mo ukaigua macio matima mohunjirio muthi ukorwo warikia kwagana, na ukorwo warikia kuruta wira wa maheni, na ukorwo warikia gwika uria uciriire gwika. Mwathani arotuiguirira tha. Uguo menya ona kiroho-ini ni tucenjagia diet. Try breakfast yo muthi ni nditaditu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Andu aingi matitaukagwo ni gitumi kia Petro akane Jesu. Leke inde mwire gutiri mundu wari guoya ta Petro. Petro omireirio ni Roho Mutheru, na roho ucio ndukareke oime thiini waku, roho ucio ndukareke athame thiini waku, roho ucio ndukareke agutige, ni tondu wa mikire ya maundu, na ni tondu wa kumakio kuria uramakio. Ihinda ria guthiturwo ni ikinyu, na mathina matiithira thiini wa thi, ni kuongerereka mekuongerereka. Na akorwo wi murutwo wa Mwathani, tiga kumakio ni tuiritu twa wira, tiga kumakio ni andu akuga we muhonoku ni aria maburaini wociru ni kanitha. Tiga kumaka, ikara urugamite uri muthigari mwega. Maandiko makoiga thiini wa ibuku ria Akorinitho ati thigari njega ni ithukagia mitugo. Bwana asifiwe sana. Miega, thigari njuru ni ithukagia mitugo miega. Uguo Ngai witu akurathime, na Ngai witu amenye we atume umenye we wi mutorania. Na nguririkanie o ringi, Petro ti Jesu athuire. No environment area ari thiini wayo, onawe korwo niwe utari thiini wa Roho Mutheru, nduri ndungi ungiekire, tondu magi marakiugo-ini kia Ngai. Taririkana gikuo kia Petro. Agimara witikio-ini, agimara roho-ini, agimara kiugo-ini kia Ngai, uguo ndaramakio ni gikuo. Bwana asifiwe sana. Onawe riu urathi ukigimaraga nae handu he gukinya utuike ta Petro, ona utuike makiria make. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Agimara hindi ya muthamaki Nero na thamaki aria angi othe manyariraga atumwo a Mwathani, amerire tigai kunyambata Mwathani, ni ndikuiganana na mwathi wakwa, nyambai nyinametie mutwe. Na kiugo kia Ngai kiugaga ambwo bururi ucio kienyenya wothe. Bwana asifiwe sana. Ukigea na ithingithia, kwenyenya ni kuga ukigea na ithingithia, guti kindu kingi kiinainagia thi tiga ithingithia. Na oyo watuma kugea na ithingithia ira niwe urakanaga Jesu, tondu ndaragimarite.
Bwana asifiwe sana. Tondu ndarohigiriire roho-ini mutheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Maithori maria maririrwo ni mundu gwitwo Petro, nguku itanagamba. Tareke ngurute hanini uhoro wa nguku. Nguku kugamba ni kuga kwarahura. Nguku itanarahura mweneo, nguku itanagamba ni urikorwo unganite. Bwana asifiwe sana. Na meciria-ini ma mundu gwitwo Petro, nguku yagamba niguo arahukire tondu ahanaga tetoro. Akiarahuka akiririkana maundu maria maritie na Mwathani. Kwarahuka ri ni kuga uma toro. Niwe Jesu ai uyu nie ndimui. Na niki kiratuma warie take we mundu uyu etoro. No nguku yagamba akiarahuka akiambiriria kurira, aririkana macio mothe ni maundu maria eritwo. Uguo ni amaiguite no ndamataukitwo. Ni aramona no ndaramataukwo ari otoro wa kiroho Petro. No riria arahurirwo ni nguku, tondu ona thuria tene aria manarithia nguku ni marahuragwo ni nguku. Ona umuthi igikinya thaa 9 nguku ni gambaga, ni ukiragia andu, ni kugaga. No ngiona nguku irakuga thaa 7 cia muthenya kana thaa 10 cia hwaini, umithinje hindi iyo umitwire kinyongo. Bwana asifiwe sana. Ndugetikire hitithia andu tona cio ni irikagwo ni roho wa daimono. Riria ciamenyire ciagamba, Petro ni arahukaga na agathii na mbere no tugi wa Ngai na akarira muno tondu araririo niki ni ndireritwo undu uyu, ni ndirawiguite, ni ndawona na ndigutaukitwo. No riria nguku injarahurire, Bwana asifiwe sana, riria nguku injukiririe, ndamenya ho ni ndendia Mwathani. Maithori macio maririrwo ni mundu gwitwo Petro matiaragio uhoro wa muno tondu tutimataukago wega, no roho wa Ngai ni amataukago. Mwathani arotuiguirira tha. Ngai witu ni mwihokeku, ni maithori mohonokio, ni maithori mohonokio, ni maithori makuohorwo guoya-ini, ni maithori makuohorwo cioho-ini cia kwaragia maundu matari magima wira-ini wa Ngai, ta gukana Jesu, kuga ndimui, na ni maithori makuohora mundu roho-ini wa guoya. Tondu kuma hau ndacokire gwitigira ringi, na nikiro na nginyo na kiruta ruhiu njora agatinia mundu gutu. Ningi ni acokerio hinya wa moko, areciria bara ni ya mwiri na thakame. Jesu akimurora akimenya uyu riu ndatigia kuohora moko, tondu maya moko ni makurathimana, maya moko ni makuhoera andu aria arwaru. Bwana asifiwe sana. Maya moko ni makuigirira andu aria mohetwo, ti magutinia andu matu. No igua Petro, cokia ruhiu njora. Riu nirio riari ikinya ria mwisho, na nirio riari niho hari urutani wa mwisho. Jesu magitigana na arutu ake. Uria warutanirwo nake wa mwisho ni Petro. Cokia ruhiu njora, tondu uria uraganaga na ruhiu ni akoragwo na ruhiu. Uria uninanaga na njora akaninwo na njora. Mwathani ruhiu rwa njora akaninwo na ruhiu rwa njora. Mwathani arogocwo. Ngai witu arotuiguirira tha, na nikio gitumaga wone
mundu wahonoka na akũrwo nĩ akoragwo na maithori maingĩ mũno. Aririkana ira nĩ araiguĩte ũhoro wa Jesu Kristo, ndaretĩkĩtie. Ira nĩ araiguĩte ũhoro wa Jesu Kristo, no aramũnyũrũragia. Ruo rũu rũkamũnyita akagirĩka ta mũndũ ũgwĩtwo Petro akana Jesu maita matatũ. Maithori marĩa aitire. Nĩ ndĩramenya nĩ tũgũtaũkwo nĩ ũhoro wa maithori marĩa nawe ũrĩraga. Nĩ kũrĩ maithori matarĩ kũndũ mangĩtwara mũndũ. Nĩ kũrĩ maithori maharũrũkagia presence ya Ngai. Na nĩ kũrĩ maithori ma ruo matũmaga Ngai arũe mbara. Ũguo nĩ maithori mĩthemba igana? 3, reke tuge nĩ 3, mũgendi wa 4 na wa 5. Bwana asifiwe sana. Nigetha tumenye ũkirĩrĩria-inĩ witũ na wĩtĩkio-inĩ witũ na mwĩkĩre-inĩ witũ wa maũndũ nĩ maithori marĩkũ tũrarĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwarahũka ariũ na ithe witũ, na nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo we nĩ wendete Mwathani na ndũgakũranie Mwathani waku na statement cia maheni, agreement cia maheni, tũmaheni twa gũcora, tũũgĩ tũmũrimũ. Ndũgacenjanie Mwathani waku natuo. Nĩ njũĩ nĩ ũgũcorete ũrĩa ũgũthiĩ kũhenia mũnene waku, nĩ ũkũbangĩte wega, ũgũkũbangĩte maheni mathaka, tiga nĩ ũronekana nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũbangĩte ũrĩa ũgũthiĩ kũheana gĩtũmi gĩaku gĩa gũtĩra wĩra. Gũtĩra wĩra, ũtĩrire wĩra nĩkĩ? Arabu nĩ ũkũbangĩte wega mũno wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Tiga kũreka Roho Mũtheru athame thĩinĩ waku nĩ tondũ wa maũndũ ta macio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno. Thayũ wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu, no ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Ũmenyo na ũgĩ na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai ũrotũtongoria mũthenya na ũtukũ. Ngai ekĩre mĩĩrĩ ĩno itũ hinya, tondũ mĩĩrĩ ĩno ĩna ndawa ĩnyuĩte irabatara gũthengio na gũtherio nĩ thakame ya Gatũrũme. Na ũthikĩrĩrie na ũnjigue. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na ndawa tũhũthĩrĩte mĩĩrĩ-inĩ ĩno ya kũmĩnina, tũgĩciria nĩ ũgitĩri. Mwaka ũyũ ũkiuga nĩ ũthirĩrĩkĩre, ikuũ nĩ ikũingĩha nyingĩ, maruo nĩ mekũingĩha na mongerereke mũno. No ariũ na arĩ ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, mũtigakane Mwathani. Gũtiramakania kana nĩ mĩiguĩre mwekĩrirwo mĩĩrĩ kana twekĩrirwo mĩĩrĩ. Thakame ya Gatũrũme ĩna hinya wa kũmĩtheria. Thakame ya Gatũrũme ĩna hinya wa gũtoria ndamathia. Tondũ andũ nĩ maguoyohirio na njanjo mũno, andũ makĩguoyohio na macindano mũno, na andũ makĩrwo maũndũ matiganĩte na magĩkĩrwo mamĩkana nginya kwao mawĩra-inĩ. No ndũkamake, Ngai witũ nĩ andeithĩtie kũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩaku we, na gũtheria thakame yaku na thakame ya Gatũrũme. Ũndũ ũtangĩtaũkĩka, no ũndũ ũtangĩiguĩka, no ũndũ ũtangĩmenyeka nĩ mũndũ
utekuwire mũrũ wa Ngai, nĩ mũndũ utekuwire ũgĩ ũrĩa wa ma, nĩ mũndũ utekuwire ũmenyo ũrĩa ũheanagwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ihinda rĩa gũtheria mĩĩrĩ ĩno, na ti kũmĩtheria igũrũ ũrĩa twanamenyera. Nĩ ihinda rĩa gũtheria mĩĩrĩ ĩno na thakame ya Gatũrũme, na gwatha thakame ĩno ĩ hinya na ĩrĩ ũhoti ĩthambie thakame yaku we, na ũigue na wandĩke ndĩti ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kũregana na mĩbango ĩrĩa yanabangwo kana ĩbangĩtwo na ĩkabangĩka nĩ andũ arĩa mohĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ kũũraga andũ kahora. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũcokia gĩkuũ kũrĩ ene kĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Andũ aingĩ mararwara mĩrimũ ya gũte memory nĩ ũndũ wa ndawa iria manyuĩte, nĩ ũndũ wa cindano mathecetwo, tondũ ndawa nyingĩ nĩ irathũkia system ya mũndũ. Noguo nĩguo Saitani abangĩte. Amen. Na ndinoiga niĩ mũtikanyue ndawa, ndĩrarĩria kanitha wa Ngai. Na ona manyua aya nĩ megũtherio nĩ thakame ya Gatũrũme. Saitani nĩ agũcoragĩra mũcoro na akamenya ũkagwa thutha wa mĩaka 10, backslide thutha wa mĩaka 10. Ũguo nĩ ageragia gũcora nginya mũcoro wa gĩkuũ gĩaku, no ndarĩ na hinya kũringana na kiugo kĩa Ngai. Ithe ndiakwĩra breakfast ya ũmũthĩ no wĩcirie nĩ supper. Rĩu mũgũkĩenda tũgĩke atĩa andũ a Ngai? Bwana asifiwe sana. No wĩcirie nĩ lunch hour service. No ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ na tũtigũkana Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ tondũ wa maruo na mathĩna marĩa tũragerera thĩinĩ wamo. Aciari aitũ nĩ matete memory, matakinyĩtie matukũ. Na andũ arĩa mohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wa ndawa no heani nĩ maranyita ũrĩa ndĩroiga. Andũ aingĩ mena aciari matete memory. Andũ aingĩ nĩ matete memory. Na onawe rĩ ũrathiĩ ũkĩriganagĩrwo o kahora kahora. Watarĩ ũngĩũrio Friday twathomire ibuku rĩrĩkũ ndũngĩririkana wega, no waigua kaigua gatari ũndũ haya anga nĩ ndaiguĩte ũndũ ũcio, nĩ ndaiguĩte. Tondũ Saitani e wĩra-inĩ wa gũtharũrũkia memory ya mũndũ nĩgetha ahote gũtawara ũrĩa arenda. Tondũ ũngĩkorwo wĩ nomo wambararia moko maku na igũrũ, Ngai nĩ egũkũigua. Mwathani arotũiguĩrĩrana. Mwene ũhoti na mwene hinya niwe watũranagia na Jeremia na nowe wĩkuo. Niwe watũranagia na Isaia na nowe wĩkuo. Nowe watũranagia na Danieli na nowe wĩkuo. Nowe watũranagia na ndungata ciake cia tene na arĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. System ya mũndũ ũrĩa arenda gũthũkio na kũgarũrwo ndĩgarũrũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩ andũ arĩa mekũigua na marũmĩrĩre ũrĩa Ngai arenda. Ta njĩra itwakinyĩtie Jeremia cigana
nigetha ndimwire undu ucio ungi. Mwathani arogocwo. Uguo ni ihinda ria kwarahuka na ndukae gukana Mwathani, ndukae gukana Jesu Kristo, ndukae gukana uria uri uhoti, ndukae gukana uria uri hinya, na ndukae gucorithio micoro ya maheni ume laini-ini. Mwaririe waku ni uraiguika na ni urataukika, muonere waku wa maundu ni uronekana. Ona mwaririe waku kwa njari uraria ta wa muhonoki, uraria ta wa mugariri. Ona ni wonekaga woro-ini, uguo unajulikana. We ni wikaine, ni witanagia na Theophilus. Bwana asifiwe sana. Ni wikaine. Uguo ri ni kuramenyekana wi murute kiugo, ndukagarure na ndugaconorithie wira wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na ndejeteire munjire twakinyitie Jeremia cigana na onongeno tanacokerio mandiko naruo ukamenya andu metoro hanini na ni mamakire riu maikarite u ati liwe kuga ati ugi. Amen. Tutindaga thani-ini na tutindaga metha-ini, uriaga na ukehera ugathie wira-ini ucio ungi. Ngai tondu ni uri tha na ni uri hoti, hinya waku ndungiigananio na hinya wa thi ino, uhoti waku ndungiigananio na uhoti wa thi ino. Ndatheria athuri aya na atumia aya na anake na airitu na ciana nyinyi, ona nie ndiho hamwe na ciana ciakwa na mutumia wakwa, na thakame iria yitigiritwo ni ndamathia. Ndamatheria na thakame iria yitigiritwo ni mucukani. Ndarugama ithenya-ini na mwanya-ini wa kuharagania mubango uria Saitani abangite iguru ria kirindi giki. Utiramakania kana ni ndawa kana ni irio cia kuria, no ndatheria miiri yao na thakame ya gaturume. Tondu wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, watwariria na mugambo munene tutikae gugukana, tondu ni tuteithagio ni Roho waku Mutheru. Petro agukanire na miromo no ngoro-ini ni akwendete, no ni urutani. Tondu ni uri tha muriithi mwega, tuhotithie kuria turutaga mawira, tuhotithie micii-ini itu kwihokeka, tuhotithie biacara-ini citu kwihokeka, na tutigugukana ni tondu wa mawira ma maheni, tutigugukana ni tondu wa maheni mataraereweka, tutikugarura uria tui. Nima wi Ngai utacenjagia no utagarurukaga, utacenjagia no utagarurukaga. Ndaguthaitha witikire gutheria miiri ino itu, ni thecetwo ndawa nyingi cie mubango-ini wa ndaimono. Ni tunyuite ndawa nyingi ingi itari mubango-ini waku, no gutiramakania. Ujirite na mugambo munene ndugame mwanya-ini na ithenya-ini iguru ria kanitha uyu, na nie ngamatheria na ngamamura na thakame ya Jesu Kristo, na ngetikia ni uri hinya na uhoti. Ngarenga mibango yothe ya Saitani na ngamatigithukania na mibango yothe ya ndamathia. Mucukani nduri na hinya iguru ria kigongona giki, ona tutari agiriru maitho-ini ma Ngai, tondu no twage gukinyanirio thingu, no twage gukorwo na wega mutheru, ona wega mutheri.
twagutigithukania na kigongona giki mucukani. Kiria nguohora ni gikuohorwo iguru na kiria ngurathima ni gikurathimika thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kiria ngutheria ni gigutherio na ngugitheria na thakame ya gaturume, thakame ria maandiko matwiraga na maturirikanagia maingi ati ni itigiritwo ni mucukani, ni itigiritwo ni ndamathia, ni itigiritwo ni shaitani. Iyo niyo thakame iria ndahuthira gutheria andu aya nayo, gwitheria nayo thiini wa ritwa ria Jesu. Wewe Ngai, wewe Ngai, wewe Ngai na wi mwagiriru. Ndaiga andu aya moko-ini maku rucini ruru ngikwira maririkane no matoranirie, mahotanire Ngai wa iguru, marwirire mwene thayo, marwirire mwene riri, mwene uhoti mahotanire. Igongona riri Ngai kigongona kia maria mukire na magongona mao maria mangiruta ndagika-ini no na ithaa riri mamukire. Ndamatigithukania na uru wa thi ino, ndamatigithukania na wara wa saitani, ndatharurukania mibango yothe ya wara wa daimono, ndamatigithukania na wara wothe wa ndamathia, ndamatigithukania na ikuo ciothe roho wa kiriganiro uthengie thiini wa kirindi giki, roho wa kura meciria na kura memori uthengie thiini wa kirindi giki, tondu ti theru wi Ngai. Theria meciria mao na thakame yaku iraitira mutharaba iguru. Ndekirira andu aya ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru. Njui wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarũrũkaga na wi Ngai mutheru. Ndamahitha hariwe muriithi mwega ũmarĩithie, ndamanengera na hariwe ũtwarane hamwe nao. Jesu muthamaki wa thamaki, thamakĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ona niĩ ũthamakĩre na ũthamakĩre nyũmba yakwa, mũtumia wakwa na ciana na kanitha ũyũ ũnengerete thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetikia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngwĩhoka o thakame na ũthiĩ
Jesu kondo koge kwegwati kwehoka othakame sana nongikorwo twi hamwe nawe ukorwo na ciringi 5 kibao 10 ngiri 10 ngiri 5 uhothe rucini ruru rwa muthenya wa umuthi thimu ci hau nacio etagwo Love Offering neyo ndirenda neyo batarite rucini ruru na Ngai witũ nĩ mũtugi mũno hallelujah Love Offering arĩa mekũhũthĩra paybill number mahũthĩre arĩa mekũhũthĩra account number mahũthĩre na arĩa mekũhũthĩra thimũ ici mahũthĩre ndĩreciria uhoro wa wendo ũrĩa Ngai witũ atwendete naguo na uhoro wa maũndũ marĩa Ngai witũ atũhithũrĩirie na egũtũhithũrĩria nĩ maũndũ maritũ na maũndũ maingaingĩ na nĩndĩrona ta tũkuongongerera mathaa ma hwaĩ-inĩ Ngai etĩkĩrie tondũ ũndũ-inĩ ũcio tondũ maũndũ marĩa Ngai witũ arenda tũmenye nĩ tũbatiĩ nĩ kuongongerera mathaa ma kĩrathi ũguo Ngai witũ atwĩtĩkĩria na atũhotithia nĩkĩo kĩngĩkorwo gĩgĩkeno gitũ naguo wendo ũyũ rekei tũũnyitĩrĩre tondũ wĩ korwo no wĩmenye na wĩtaũkwo nĩ gwathana ũngĩathana tondũ wĩ mwana wa mũthamaki wĩ mwende na wendo wa magegania na wĩ mwende na wendo ũtarathira kĩndũ kĩmwe kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai atwende nĩ wathĩki wanyu tene andũ makĩingĩra woro-inĩ kuonekaga tarĩ kwĩganithia nĩgetha magwetwo marĩtwa na tene mwagaga kũgwetwo marĩtwa mũkarakara mwatindagwo tũmoka nginya ona ndonaga comment ciakwa tũtirokĩte haha gũ comment we ĩno ti mbunge mwathani arogocwo ĩno ti ũhoro ũrĩa twekaga thukuru ingĩririkana wega ndarika wega nĩguo phrase kaũndũ kau wega Bwana asifiwe sana ũyũ nĩ kanitha wa mwathani na nĩ kanitha ũbatiĩ kũmenyererwo noguo ũmenyereire kanitha ũyũ na wendo nikio Ngai arakũnyitĩrĩra na wendo Bwana asifiwe sana nĩ wendo wa Ngai nĩ ũtugi wa Ngai no mũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday mahoya-inĩ ma rũcinĩ nĩ ũbatiĩ nĩ kũgĩa na Love Offering na ndũkore tondũ no igua ũhoro wa Love Offering ona ũngĩaga rĩ taturia maru hau rĩ wĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wendo ũrĩa ũnyendete naguo nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa ũndugĩte naguo nĩ tondũ tu wa kũhe kĩgongona handũ ha ũkwaga ũmũthĩ rũciũ no ũkona na nĩ ũroneteira Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno
Twithini wa Jeremia 27 na nigwendaga twambe tucoke na thutha hani kamuraini ga 12 laini ya 12 na uhoro uria muritu wi laini ya 19 ni tugucoka twathoma ha laini ya kire tuthome laini ya 19 twambite kuruga icio ingi nigetha nyitithanie uria ndirenda. Mwathani arogocwo. Tathikirira-ini 12 uria roiga thiini wa Jeremia 27:12. Ningĩ ngĩarĩria Sedekia mũthamaki wa Juda o ndeto iringaine na ũhoro ũcio wothe, ngĩmwĩra atĩrĩ, rehei ngingo cianyu mwĩkĩrwo mũtĩ wa ngingo nĩ mũthamaki wa Babylon na mũmũtungatĩre we mwene ona andũ ake nĩguo mũtũre muoyo. Andũ aya matirekĩrwo macoki nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ. Marekĩrwo nĩgetha matũre muoyo. Na matirekĩrwo macoki maihumo ciao. Haha nĩndoigire nĩ ngũtheria ũguo. Marekĩrwo macoki mothamaki wa bũrũri nĩgetha matikoragwo nĩ Nebukadinezaru, nĩgetha matikaninwo nĩ ũthamaki ũrĩa ũrathana ndagĩka-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩtwanyitanĩra hau. Maraneana mĩtĩ ĩno ya ngingo ciao, mĩtwe yao mekĩrwo ngingo nĩgetha kũgĩe tu thayũ. Kũndũ kũingĩ andũ nĩmagaga kwaria nĩgetha nĩ ũndũ tu wa thayũ. Kũndũ kũingĩ andũ nĩmenyihagia, ariũ na aithe witũ, no ũndũ tu wa gũthingata thayũ, kũrĩmĩra thayũ. Ũkonaga nĩndahatĩrĩrĩka, kũu nĩkuo gwĩkĩrwo icoki ngingo. Nĩndahatĩrĩrĩka, nĩndahatĩrĩrio, no ndikwaria nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa ndĩrathingata. Ndikuga ũndũ nĩ tondũ wa thayũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndirĩ ũndũ nguga nĩ tondũ wa thayũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo Nebukadnezaru nĩahetwo hinya wa kũũraga andũ aya, no nao makĩnyiha, makĩneana ngingo ciao igĩkĩrwo mĩtĩ ya ngingo. Yes, no woneke ta wĩ mũkĩgu, no we ndũrĩ mũkĩgu ũthamaki-inĩ wa Ngai. No woneke ta ũtarĩ raini, no we nĩwe wĩ raini. By the way, to gũkorwo ona wĩragwo ndũcinaga, ũcinaga na ũkahũra rethi na ũkarĩkia, tondũ ũrĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai ũrĩa we. To ũkona wĩragwo nĩ waritire. Ũũ nĩguo andũ aya merirwo, ritai harĩ mũthamaki ũyũ ndakamũrage. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Naya nĩ athamaki marerwo ona inyuĩ mũnyihei hamwe na atumia anyu na ciana cianyu a Sedekia harĩ Nebukadinezaru ito gĩkĩ nĩ gĩkũmũraga kĩmũthamaki nĩ kĩũru. Mũthamaki Nebukadinezaru nĩ ekũmũraga. Ũguo nginya na andũ aku a bũrũri mere matige gũteta, nĩ tũramenya no ihinda inyinyi tume kĩoho-inĩ. Mĩaka no ĩrathiĩ. Na nĩ tondũ wa andũ aya kũnyiha nĩkĩo gĩatũmire mohorwo naruo. Mĩaka 17 nĩ ndĩragona nĩ mĩnyinyi. Bwana asifiwe sana. No nĩ mĩingĩ mũno mĩaka ya kĩherithio. No maitho-inĩ ma Ngai nĩ mĩnyinyi, tondũ andũ aya nĩmetaũkirwo na makĩmenya. Tareke tũigue ũhoro wa itugĩ, tareke tũrũge hani twambe tũingĩre o ta ũrĩa tũthomaga reference ya ibuku tũgacoka na thutha rĩ. Haha tũtigũcoka na thutha, tũkũingĩra thĩinĩ wa Jeremia 27:19. Taingĩra thĩinĩ wa kamũraini ka 19 na twagathoma ta reference. Nĩ gũkorwo Jehova mũnene wa ita nĩarĩtie ũhoro wa itugĩ cia hekarũ, ona itangi rĩrĩa rĩtagwo karia ga gĩcango. No tũrathiĩ, ona inyamũ iria ihana Dinezaru mũthamaki wa Babylon atathire nacio hĩndĩ ĩrĩa arindũrire Jekonia mũrũ wa Jehoiakimu mũthamaki wa Juda oime Jerusalem athiĩ Babyloni, mena anene othe a Juda Jerusalemu. Bwana asifiwe sana.
tareke nguhe thiri imwe nĩ andũ mathamirio na haha nĩho onake Nebukadnezaru ataririkanaga tarĩu niĩ ingĩhĩtia nduĩke nĩ ndathiĩ bũrũri wa ũgeni nĩ gĩthirĩ wathiĩ wa nding'ũri mũtumia wakwa Reverend Lecho agĩtuĩka nĩ athiĩ nĩ Bishop Reverend Lecho wathiĩ no itugĩ iria ahandĩte na itugĩ iria handĩte cia hekalu itithamaga na maithori marĩa ndanake tũhũthĩre njatha-inĩ maithori marĩa ndanarĩrĩra njatha-inĩ matithiraga na kanitha ndwamomorirwo. Bwana asifiwe sana. Itugĩ itienyenyagio na itimunyagwo no andũ arĩa marokaga magacuria tawa itugĩ-inĩ icio nĩo matahirwo. Ũguo rĩ thĩinĩ wa hekalu-inĩ ĩyo no kwarĩ na presence ya Ngai, no kwarĩ na ũtugi wa Ngai, no kwarĩ na hinya wa Ngai, na no kwarĩ na ũndũ wa andũ kuohorwo. Mwathani arogocwo. Ngai tũngĩkanyitwo mĩgwate ũgatũririkana tũroigĩra ha? Tũroigĩra thĩinĩ wa hekalu ya Ngai. No hekalu ndiatahirwo, no aikaria a hekalu aruti wĩra thĩinĩ wa hekalu nĩo mathengirio. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩho andũ meciragia kũraga Stefano nĩ moraga gĩtugĩ kĩa hekalu. Asa ũhoro woima he Stefano tondũ nĩ ahurũka wathire kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Paulo na Paulo ũmenye okĩte thutha watũmwo Apostle Paul na akĩruta wĩra warĩ mũritũ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndaiguire rũcinĩ gũgĩthomithanio kũrĩa Gĩthũrai 44 nĩ mũtumia ndiramũririkana rĩtwa agĩthomithania ũhoro wa atũmwo 12. Mahoya marĩa mahoeirwo itugĩ-inĩ, mahoya marĩa mahoeirwo hekalu-inĩ matiũraga ariũ na arĩ ithe witũ. Na hau ũnyite mũno. Mahoya marĩa ũhoeire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mahoya marĩa ũhoeire kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church njatha-inĩ 44 matiũraga. Bwana asifiwe sana. Na kĩgongona gĩtiathamirio, itugĩ itiathamirio cia gũcuria tawa. Mwathani arogocwo. Tarĩu niĩ nyumaga ngathiĩ ngatiga kamera ĩno haha ĩrorete ũguo nĩ gĩtugĩ gĩa kumagaria ũtheri wa Mwathani. Hwainĩ ngiũka ngamĩkorwo haha ona korwo nĩ aragia ingĩmĩũria kamera kwa toimaga haha ndũthengaga. Ũhoro ũrĩa ĩrakinyia nĩ ĩrakinyia. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone kĩgongona gĩtithiraga. Bwana asifiwe sana. Ũguo ona thamaki ya Sedekia ona matwara mĩtwe yao mekĩrwo mĩtĩ ya ngingo matiatharirie kĩgongona kĩa Ngai, matiatharirie kũrĩa mahandĩte gĩtũngano kĩao. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ndaiguire mũhunjia ũcio akĩrutana ũrutani mwega mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo 12 nĩ thikagĩrĩria tondũ nĩ andũ akwa thĩ ngamenya harĩa kanitha ũkinyĩte. Ngĩigua heana ũhoro wa mũirĩtu wĩtagwo Roda, no akĩaria ũhoro wa Roda akiuga nĩ tondũ wa gĩkeno
Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa gĩkeno kĩrĩa rondagĩire nakĩo, na nĩkĩo maandĩko moigaga ũngĩkena mũno ndũkarie, warakara mũno ndũkarie. Aigua mũndũ ũrĩa mekũrũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wake nĩ arekererio. Gĩkeno kĩu, Bwana asifiwe sana, gĩkorwo gĩkeno kĩa magegania. Tareke ngũhe thiri ĩmwe. Hĩndĩ ciothe gĩkeno kĩanakĩra thĩinĩ waku, rutaga igongona ndũkae kwĩhia. Mũthamaki ũyũ gwĩtwo Sedekia, we nĩ athiĩ na andũ ake, nĩ metĩkĩra gwathĩkĩra Nebukadinezaru tondũ nĩ uge wa Ngai, no na mathiĩ kwao ihumo-inĩ kĩgongona gĩatigirwo kĩrũgamĩte. Kwao ihumo-inĩ itugĩ cia gũturia tawa ciatigirwo irũgamĩte. Mwathani arogocwo. Macitigire irũgamĩte. Nĩ ihinda rĩa kũmenya kĩrĩa ũrahanda nĩkĩ. Nĩ ihinda rĩa kũmenya kĩrĩa ũraruta nĩkĩ. Nĩ ihinda rĩa kũmenya mĩario ĩrĩa ũraria nĩ ĩrĩkũ. Tondũ nĩ gakuohora thutha wa matukũ maingĩ. Nĩ gakuohorera rũciaro rwaku thutha wa matukũ maingĩ. Ta rĩu tũcũcũ twaku na tũmaitũ twaku nĩ tũkoigaga na cũcũ maitũ arĩ mũhoi Ngai, arĩ mwĩtigĩri Ngai, twĩragwo arĩraga agĩthaitha Ngai, aheanaga indo ciake agĩthaitha Ngai. Ciana icio ikohoka kũgweta ũguo tu. Mĩaka ya thĩna ĩgathenga, mĩaka ya ruo ĩgathira, ona nyũmba yaku gũtoima kũgĩe na ũthĩnjĩri, o kũririkana tu ũthĩnjĩri ũkonekana. Gũtiramakania Saitani aherithĩtie andũ a Ngai mĩaka ĩigana. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kuohorwo. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kuga kanasa na itwarane. Mũthamaki ũyũ Sedekia makĩrwo rehei ngingo cianyu mwĩkĩrwo mũtĩ wa ngingo nĩ mũthamaki wa Babuloni na mũmũtungatĩre. Yes, makĩneana we mwene ona andũ ake nĩguo matũũre muoyo. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ya gũkira nĩgetha ũtũũre muoyo. Nĩ harĩ hĩndĩ ya kwĩnyihia nĩgetha ũtũũre muoyo. Nĩ harĩ hĩndĩ ya gũthikĩrĩria nĩgetha ũtũũre muoyo. Nĩ harĩ hĩndĩ ya gwĩka ũrĩa ũrathwo nĩgetha ũtũũre muoyo. Mũthamaki Sedekia, no ũrĩa kĩgongona kĩhandĩtwo gĩtiĩcenjia. Ũrĩa wĩra wa Ngai ũrutĩtwo ndwĩcenjia, tondũ Ngai nĩ Ngai. Itugĩ cia wĩra wa Ngai nĩwe. Gĩtugĩ kĩa wĩra wa Ngai nĩ niĩ. Gĩtugĩ kĩa wĩra wa Ngai nĩwe. Wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, ĩtĩkĩra ũhũthĩke ta gĩtugĩ. Tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ mũthamaki Nebukadinezaru atekũhota gũthamia. Ona ndekĩrire kĩgongona mĩtĩ ya ngingo, ekĩrire andũ arĩa mathiĩ thĩinĩ wa kĩgongona. Mũthamaki akiuga hamwe na andũ ake, nĩgetha tũtũũre muoyo, rekei tũinamĩrĩre tuohwo macoki. Njika nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Itugĩ cia hekarũ ona itangi rĩrĩa rĩtagwo karia ga gĩcango. Bwana asifiwe sana. Ona inyamu iria ihana ngari, ona indo iria ingĩ iria itigarĩte gũkũ itũũra-inĩ rĩrĩ, o icio Nebukadinezaru mũthamaki wa Babuloni atathire nacio. Nĩ ũraigua? Atathire nakĩ? Nacio. Hĩndĩ ĩrĩa arindũrire Jekonia mũrũ wa Jehoiakimu mũthamaki wa Juda oime Jerusalemu athiĩ Babuloni mena anene othe a Juda na Jerusalemu. Itugĩ ici itiathire, kĩgongona gĩtiatahirwo, no aikaria kĩgongona nĩ matahirwo. Njika nĩ twanyitanĩra. Bwana asifiwe sana.
Uguo kigongona hau wagitiga gituge gia tawa hau wagitiga no gigukwaririria ona wikurio ri. Bwana asifiwe sana. Angikorwo nake ni aremirwo ni gugicikua na niguo ri muthamaki wari no karu munene ni aremirwo ni gucikua. Gituge kirio handite kigongona-ini giki ta uria ucuritie gituge-ini giki ona wikurio ri no gigukwaririria. Amen. No gigugutetera ona wero ikare ta kirimu ta muthamaki Sedekia ni wega guikara nigetha uhonokie tuhi twaku, nigetha uhonokie tuiritu twaku, ona nigetha uhonokie andu a bururi waku, nigetha uhonokie kigongona kia Ngai. Mwathani arogocwo. Nigetha uhonokie ciana ciakwa na mutumia wakwa, nigetha uhonokie wira uria Ngai atuhete, no nginya ugaikara ta utari mugi na wi mugi. Bwana asifiwe sana. No nginya ugaikara ta wi muritu no nduri muritu. Dika ni turatorana andu a Ngai kana ni turuteithia no ni rucini tene guku Kenya, arabu ucoke ukire haha na ngiria tari horo muritu muno no riu ukirori uku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngoro yaku ndigutahwo. Leke ikorwo igituge kimwe kiega na kirumu. Ndigutahwo. Meciria maku matigutahwo. Makorwo mari gituge kiria kingi kia ugi no menyo. Gitigutahwo ni muthamaki Nebukadnezar. Hekalu ino ya Ngai nditahwo. Tondu ni waigua atiriri ituge cia hekalu iria ciatigarire na indo iria ciari thiini wa hekalu itiahutirio. Uguo hekalu ino yaku nditahwo ni thi na ndikinyirika ni muthamaki Nebukadnezar. Ndwikinyirika ni Saitani we, ndwikinyirika ni daimono, ndwikinyirika ni ndamathia, ndwitahwo. Ugutigwo ri uguo na tondu ni gugutahanwo ni mirimu, ni gugutahanwo ni mathina, ni gugutahanwo ni maruo, we ugutigwo oguo wi gituge kia hekalu. We ndwitahwo. Bwana asifiwe sana. Na tondu ni hekalu itahutirio na mirino itu ni hekalu ya Ngai, tutigutahwo ni maundu mathi, tutigutahwo ni maundu maria maturigiceirie, tutigutahwo ni maundu maria turona kana turaigua, tutigutahwo ni muthiro. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Tutigutahwo ni muthiro tondu we niwe hekalu iria Nebukadnezar atahutirie. Nduri hutikaga andu marikorwa makaru uyu amonyokagira ku arafu umenye we kwaja we muceke riu ta Grace Roman ri we ciena kilo cigana no muthamaki ndaramuona. Ndiu kana turanyitanira njokira habu ni mukuhi ndiu kana araihire. Mwathani arogocwo. No muthamaki ndaramuona tondu niwe gitugi. Aya ni andu aria ndimwira matangihuria nyama mukuhaya no uthamaki ni wa Ngai mutietahwo. Ni mukwirorangira thi, ni mukwirorangira maundu. Mwathani arogocwo. Ni mugutigio, ni muthiro, ni mugutigio, ni mirimu, ni mugutigio, ni maruo. Bwana asifiwe sana. Ngai ndereka mutaho. Kanitha ndwithio naguo
na we niwe kanitha. Kigongona gĩtithio nakĩo, na we niwe kigongona. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime. Tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũheo thiri cia igũrũ, o ũguo mũhana. Ngai ndararora saizi, hau mũnyite mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai ndararora saizi. Ngai ndararora mbeca. Ngai witũ ndararora kana baba wanyu arĩ cibu, kana baba wanyu nĩwe Nebukadnezar wa ihinda rĩrĩ. Ngai ndararora ũguo. Ngai ndararora kana baba wanyu arĩ head mistress au kĩrĩa mũthuri ti head mistress, head master. Bwana asifiwe sana. Ngai ndararora kana mamu wanyu nĩwe ikaine arĩ principal, madam principal. Ngai ndararora. Hallelujah. No we niwe gĩtugĩ, na nĩ ũkũnyitĩra wĩra wa Ngai kũndũ kũraihu mũno. Nginya thĩ ĩno nĩ ĩgũkũnotice. Haya nĩ ng'ania ĩ. Cio tiganai nake ũguo. Na ndũkegũthe gĩthũri uge twaremire nderi to magogo. Nderi nĩ ndũ. Twaremire nderi to magogo. To na andũ a Ngai nĩ mahũragwo na spirit ya pride. Gĩa na roho wa kwĩnyihia. We nĩwe ũronekana ũgũtirĩrĩra wĩra wa Ngai. Nĩwe ũronekana ũgũtirĩrĩra kanitha wa Ngai. Na nĩwe ũkũhũthĩka o ũtoĩkaine rĩ. Tiga ũguo, niĩ ndĩ mwega, nĩ ndũnganaga rĩngĩ na mũndũ, rĩngĩ nĩtũthiaga na Reverend Lecho handũ, ũkaigua twetwo Theophilus, nĩ tũhĩĩ tũnini na tũirĩtu, ũkamenya aya anga no tũrakũra no tũramenya, kana we ndũkĩrĩ handũ ũĩkaine. No igũrũ nĩ rĩkũĩ. Bwana asifiwe sana. Igũrũ nĩ rĩkũĩ. Ũguo rũgama wega ũtarĩ na guoya no tegũthangania, tondũ igũrũ nĩ rĩkũĩ. Na we nĩwe gĩtugĩ kĩa hekalu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. We nĩwe gĩtugĩ kĩa hekalu. Alafu ndũĩkaine. Ndĩrenda gũkuonithia ndũĩkaine. Ndakwĩra niĩ nĩ njũĩkaine gũgũkĩra. Ti andũ agima ũtũnganaga na twana. Theophilus, pastor, bishop, haya hau hena twana twĩrĩ tũnjũĩ. Mwathani arogocwo. We ona ndũngĩhĩtũka handũ ũguo wĩtwo rĩtwa rĩaku nĩ mũndũ. No igũrũ nĩ rĩkũĩ. Igũrũ nĩ rĩkũĩ. Ndũgathũkie ngwatanĩro yaku na Ngai. Ndũgathenge raini-inĩ yaku ya cioneki na iroto. Ndũgathenge raini-inĩ yaku ya kwarĩrio nĩ Ngai. Tondũ nĩ ũĩkaine igũrũ. Ona no ngorwo ndikũĩ. By the way no tũtũngane ũnjĩre ũkoragwo ũhoro-inĩ na njage gũkũmenya. No igũrũ nĩ rĩrona gĩkĩ nĩkĩo gĩtugĩ gĩakwa kĩa hekalu. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtugĩ gĩakwa kĩa wĩra wakwa. Ũguo ndwĩtahwo nĩ Nebukadnezar na ũkaru wake, no tonga wake na bũthi wake. We ũtahĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai na kũrũmĩrĩra maathani 10 ma Ngai. Nĩ tũiguanĩra andũ a Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Tareke tũtare indo ici ciatigirwo. Ũnjĩre we ũkwenda gũkorwo wĩkĩ-inĩ. Haya. Nĩ gũkorwo mũnene wa ita nĩ arĩtie ũhoro wa itugĩ cia hekalu. Ona itangi rĩrĩa rĩtagwo karia ga gĩcango. Itangi rĩrĩa rĩtagwo karia ga gĩcango. Ngũgĩciria hihi nĩ itangi rĩa kanitha, no nĩ gũcoka ngwĩre meaning ya karia ga gĩcango tũgĩkinya haha ũguo. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue ona inyamũ iria ihana ngari. Nĩ nyamũ ciho ihana ngari cia gũkururia, cia gũthakaria, cia gũkururia nginya rigico na mbarathi
na maundu ta macio. Ona indo iria ingi iria itigarite guku itura-ini riri ni indo nyingi. O icio Nebukadnezar muthamaki wa Babyloni atathire nacio, we uri umwe waria mateguthio nao gwikirwo miti-ini ya ngingo. Mwathani akuiguirire tha na njiguirire tha, nie ndiri umwe waria mateguthie kuinamirira gwikirwo miti ya ngingo. Bwana asifiwe sana. Kuri indo muthamaki atigire, ni atigire hekalu, ni atigire indo cia hekalu haria maithori mathiaga magaitwo ni atheru wa Ngai, haria mathaithana mathiaga makarorio ni atheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Tarĩu tareke ndĩmwĩre, wĩna mĩaka igana rĩu we ũthomete kĩgongona-inĩ gĩkĩ? Gũtaramenya no ũrakũra. Ta hũrwo mbica ya rĩrĩa twambĩrĩirie, na rĩu no coke ũhũrwo ĩngĩ ũmũthĩ. Make sure nĩ wahũrwo mbica ũmũthĩ, wamĩiga tu we na wandĩke date. Thutha mĩaka ĩngĩ ĩtano ũkarora wone haiya haha kadekĩraga atĩa. Tarĩu andũ aingĩ marakaragio nĩ tũbica tũu mwĩtaga TBT nĩ tondũ wa ũrĩa mwekagĩra. Niĩ no ndageragia we gwĩkĩra wega, ona twĩho tũtũmagwo rĩngĩ nĩ Reverend Rachel twakwa ũkonaga mũthuri ũcio nĩ ageragia gũthera no arĩ na kĩmũbuto kĩnene. Bwana asifiwe sana. Kĩ oversize we. No hĩndĩ ũmenye kĩhunjio kĩarĩ igũrũ mũno, tũtingĩekĩrire tũbaibũ. Ũhũrwo kabica ũige, tondũ ũgĩtungata rũciũ nĩ ũkoiga atĩrĩrĩ, kabica gaka ndahũrirwo mĩaka 20 mĩthiru na ndathikagĩrĩria kiugo. Ũhoro ũcio wĩ thĩinĩ waku ũkĩũneana kũrĩa wagĩrĩire, ũkĩũheana kũrĩa wagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhoke. Ũhũrwo kabica ũmũthĩ ũkaige na wandĩke date ũmũthĩ na mathaa marĩa ũkũhũrwo, kabica kau ũkaige wega na ũmĩandĩke mbica ya kĩririkano gĩa kũrĩa ũrutĩtwo nĩ Ngai, ũgacinyitithania na iria ciothe wahũragwo wĩ secondary nginya rĩu ya ũmũthĩ. Rĩu na rĩu ĩno ĩna ũrutani wa Ngai ũhũrwo nayo na ũige wega. Bwana asifiwe sana. Ũkĩhokerwo hekalu ĩno rĩ, nĩ ũkoigaga haiya nĩ ndaigua, ona ndũkamenya ũkĩhokerwo wĩra, nĩ ndaiguĩte ũndũ ũyũ atĩ Ngai nĩ ekũnjĩhokera, atĩ niĩ nĩ niĩ matigari, ndikũreka wĩra wa Ngai ũthũke. Ona niĩ nĩngũhũrwo kabica, no kabece nĩ ekũhũra, ndĩkaige na ndĩkandĩke date ũmũthĩ. Tondũ mĩaka 70 kiuge thire rĩ, Bwana asifiwe sana. Wako ina mĩaka 20 wako na mĩaka 90. No ũgĩkinyia mĩaka ĩno 90 rĩ, nĩ ũgũkorwo ũrũgamĩtie wĩra wa Ngai. Alafu we ndũgũkũra, ũkũrũ wa ũrimũ. Haiya, ndũthome maandĩko, ũigue andũ ta Joshua, andũ ta Jefune na Caleb mena mĩaka 40 ũrĩa matũraga, na mena mĩaka 40 na magĩthiĩ kũgaya ithaka rĩ, atĩ marĩ na hinya o ta ũrĩa marĩ naguo na mĩaka 40. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai ũyũ nĩ Ngai, nĩwe mwene rĩera. Ti ũguo atĩ mũthia gym angagwĩka atĩa ĩka ciothe. Bwana asifiwe sana. No Ngai nĩwe ũtũragia, Ngai nĩwe ũmenyagĩrĩra, na Ngai ũyũ nĩwe ũgũkũmenyerera. Ũgĩkinyia mĩaka 90 ũkoigaga atĩ haiya twarutagwo atĩrĩrĩ ũhoro wa indo iria ciatigarire cia hekalu, na ngĩrwo niĩ nĩ niĩ ũmwe, na nĩkĩo ndĩ haha ngĩthomithia atumia arĩa anyinyi, nĩkĩo ndĩ haha ngĩthomithia anake na airĩtu, tondũ na niĩ nĩ ndaiguire ũhoro. Na ndũgacererwo nĩ ũrutani, na ndũgacererwo nĩ mahinda, na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũrute love offering ya wendo wa Ngai ũrĩa kwendete naguo. Just only love offering
Ũguo tu ire Ngai nĩ thengi ndona nĩ ũnyendete na ndũkanaire kĩrĩa ũkũruta. Ũgũtindĩkwo nĩ wendo ũyũ wa Ngai ũgũkinyia harĩa arenda ũgũkinyia, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. We nĩwe ũkwenda kũmenya kana ũkwenda gũkorwo ũrĩ itangi rĩu rĩtagwo rĩa gĩcango na nyamũ iria ihana ta ngari. No indo ici ciothe tondũ nĩ cia hekarũ rĩ, rekei tũciamũkĩre na ikorwo ciĩ moko-inĩ maitũ igocithie Ngai. Ngari ũheo cia gũtungata, itangi rĩa gĩcango andũ nĩ methambagĩra moko ho, nĩ methambagĩra magũrũ ho. Ngai akũhe mũgũnda mũnene na mwariĩ, wĩna nginya njũĩ cia kũbatithanĩria, ũbatithagia andũ kũu. Kana ndũrona ta ũngĩamũkĩra kĩndũ ta kĩu? Ũrona tarĩ iroto? Ndũrĩ kũraihu. Mwathani arogocwo. Nona ngurubu-inĩ ĩyo ũkoragwo thĩinĩ wayo Milka Gĩtaũ mekwambĩrĩria gũgwĩta pastor, na megũthiĩ ũguo magwĩtĩte pastor ũigue nĩ waitĩrĩrio maguta. Harĩa honekaga ta hatarĩ ũhoro hena ũhoro. Ũrutane, ũkarutana, ona ũkaigua andũ makĩtwetereire pastor witũ oke nĩgetha atwĩre ũrĩa Ngai witũ amũteithĩtie. Ũrutani wambĩrĩrie kahora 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 kahora. Nĩ ũguo ndĩrakuoya, tiguo igũrũ rĩrakuona. Igũrũ rĩrakuona wĩ mũndũ muohore, igũrũ rĩrakuona wĩ mũndũ ũgũtĩithia Ngai, wĩ mũndũ ũkũgocithia Ngai, na ũnyite ciugo icio na ũrũmie. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ nĩ mũgũtungata Ngai inyuĩ, mũgũtungata piũ ndaimono ikĩendaga na itekwenda, na nĩ mũroneka nĩ muohoretwo, nĩ mũroneka nĩ inyuĩ hekarũ ya Ngai, nĩ inyuĩ itugĩ, na itugĩ ititahagwo. Bwana asifiwe sana. Hekarũ ndĩtahagwo, ũguo ndwĩtahĩka. Kĩtwambe tũheo rwĩmbo.
kwĩhokete. Jesu rĩrĩa warĩ thĩ, wareheirwo mũtumia, wakorirwo agĩtharia, ũkĩrwo nĩagĩrĩire kũũragwo, tondũ ũrĩ mwarĩrĩria, ũkĩra kĩrĩndĩ, ũrĩa ũtarĩ wehia, akorwo arĩ wa mbere kũmũhũra. Kĩrĩndĩ kĩigwo ũguo, gĩkĩũra ũmwe kwa ũmwe, mũtumia onoguo, kĩmenye Jesu we wĩ mwarĩrĩria. Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Mũtumia mũmaraya akĩmenya wĩhia wake, agĩũka agĩgũcaria, agĩgũthambia na maithori, akiuna cuba wake, agĩkũhaka maguta, agĩkũhura na njuĩrĩ ciake, akĩruta igongona rĩake. Kĩrĩndĩ kĩona ũguo, gĩkĩĩra na ngoro ciao, korwo wĩ mũnabii, ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya. Jesu wamenya ũguo, ũkĩarĩrĩria mũtumia, ũkĩra agĩkũrora, akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria. Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na wendo ũrĩa muonanagia na mũheanaga, naguo Ngai witũ aromũririkana. Ũhoro wa love offering ti ũhoro bangagwo, ti Sunday nĩngaruta love offering. Wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru na ũgĩteithio nĩ Ngai, love offering nĩ ya hĩndĩ ciothe, na to mũthĩ nĩguo ũndũ ũcio kũrekereirio mũno, na ũrekereirio mũno, na ngamenya gĩtũmi kĩega na kĩiganu kĩa Ngai kũrekereria ũndũ ũcio. Mwathani amũrathime mũno, na love offering ndĩiragwo, aca, nĩ wendo, ũguo ũrutaga kĩrĩa wĩnakĩo. Ririkana nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno, ririkana nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno
mangĩenda gũkinya level-inĩ ĩyo kinyĩte no matikinyithĩtio nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda gũkorwo wĩ gĩtugĩ tawe no matihetwo wĩra ũcio. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda gũkorwo nĩo matigari no moigaga na kanua. Nĩ kĩritũ, tigai kũmaka. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa time, ũhoro wa itangi rĩrĩ rĩtagwo karia ga gĩcango nĩ taho Mũisiraeli ethambagĩra akĩingĩra thĩinĩ wa hekalu. Ũhoro wa gĩtugĩ kĩa hekalu menya gĩtiahutirio nĩ Nebukadnezaru. Bwana asifiwe sana. Ũguo hekalu ciatigirwo o kũrĩa ciakĩtwo, itugĩ ciacio ciatigirwo o kũrĩa ciakĩtwo, matangi maya matigirwo o kũrĩa maigĩtwo. No ririkana kũu matigirwo kwarĩ kwamũrĩre Ngai. Kwarĩ kũhĩtũkie nĩ gwa kũrutĩra magongona, kwarĩ kũhĩtũkie nĩ gwa gũthiaga kũgocera Ngai. No arĩa mathiaga kuo nĩo mathire kũneana ngingo, mekĩrwo mĩtĩ ya ngingo. Kĩgongona gĩtiremaga nĩ mũndũ ũremaga, kĩgongona kĩa Ngai gĩtiaganaga nĩ mũndũ waganaga, gĩtiĩkaga wega nĩ mũndũ wĩkaga wega. Bwana asifiwe sana. Na hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku. We nĩwe igĩtugĩ kĩrĩa gĩtangĩhutĩka kĩa wĩra wa Ngai. We nĩwe hekalu ya Ngai ĩrĩa ĩtangĩhutĩka na ĩrĩa ĩtekũhakĩka gĩko warũgama wega. Ũririkane Petro agĩkana Jesu Kristo nĩho twambĩrĩirie. Ngoro-inĩ yake ndathũire Mwathani. No situation ĩgĩtũma oige ũrĩa niĩ ndimũĩ. Na ngwĩrire ahanire tarĩ toro, ũguo nawe ihinda no rĩgũkinya warahũke. Ũigue, ũmenye, ũnyite. Na ndakũhe ũhoro wa ngũkũ, ndakwĩra ngũkũ nĩ kwarahũra yarahũraga. Petro arĩ toro. Agĩkanio agĩkana rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, ngũkũ ĩkĩgamba, akĩarahũka. Aririkana nĩ erĩtwo ũguo nĩ Mwathani. Nĩ ũhoro mũritũ. Bwana asifiwe sana. Akĩinama akĩrĩra. Maithori maciaitire marĩ maithori ma ruo, maithori ma kĩeha, maithori ma gwĩtigithũkania, na ndaimono itiamũtigithĩirie ciathire moko-inĩ make na rũhiũ igĩtinia ngombo gũtũ. Jesũ akĩmwĩra cokia rũhiũ njora. No Roho Mũtheru oka. Bwana asifiwe sana. Kinya maũndũ marĩa marĩ maritũ magĩthomithio kahora, makĩrutwo kahora, nginya handũ hakinyire ha gũkua gwake. Akiuga niĩ mũtikanyambe ta Mwathani, nyambai nyinamĩtie mũtwe. Na ndakwĩra o Petro ũrĩa wakanire Jesũ maita maigana, o Petro ũrĩa woire rũhiũ kwanja kĩgongona-inĩ kĩa Jesũ akĩnyitwo agĩrĩtwo nĩ makanga. Owe ũrutani ũkĩingĩha ũkĩmũkĩra, akiuga rĩu tondũ nĩ mwakĩnogio nĩ ũrutani mũtikanyambe niĩ ta Mwathani, nyambai nyinamĩtie mũtwe. Bwana asifiwe sana. Ũguo twĩ rebo-inĩ ya kũhana ta twĩ toro,
twire foini ya kuhana ta tutaranyita no roho wa Ngai ari iguru rianyu eguthomithia kahora kurathio andu ange mekuguririo maundu ma na cioneki mekuguririo maundu ma na iroto megutaririo me wira-ini megutaririo me kundu gutiganite me biacara-ini ciao tondu Ngai ni Ngai mugambo ni woima na ni warekererio na ni mukinyu Ngai witu amuhuthirie na Ngai witu amuhe roho mutheru na mutaurire nginya maundu me thiini muno na ugi wa Ngai nyuko wi muritu hanini umenyo wa Ngai nyuko wi muritu hanini no ni uhuthaga ni kuigua muthi na rucio na matuko maria maroka kamenya undu umuthi rucio kamenya undu ungi hindi ingi ugataukwo undu ungi ugoka huthirwo ni maundu ukigimara kai ukamenya tukigimara kai tukumenya mwathani arogocwo tugikura kura kiroho kai tukumenya tugukora haiya ona turakihota riu na ithui riu gutaura kiugo kiria ona itangi riria ritagwo karia ga gicango roho wa Ngai agakuiyuririra kahora ndugakorwo na ihenya na ithuothe nitugutaukwo Ngai witu amurathime na mwike wega ndaria kirathimo iguru rianyu ndaria utugi wa Ngai iguru rianyu na ndaria ugi wa thiini muno womenyo no tauku wa kiugo kia Ngai thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ndimutige moko-ini ma our mam kigongona-ini kia uthingu no theru na Ngai amurathime na mwike wega tutikionane hwaini. Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Tine waku na uthamaki na uoreri na tha no tugi na kuonokania imoko-ini maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Ni Jehova we mwarekanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Jehova ithe wa maroho maitũ ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na nake na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori
nĩ thũ ona rwang'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori tungumania na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori
Grace nĩ mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo